Mũciĩ wa thayũ, cama mũtheri, ceceni yaku namba ĩmwe, kuma Nyairobi matũũra mothe ũrathikĩrĩria Kĩgoco FM. Kai kana ndĩmwanũre haro? Tũtikuga nũrwo tondũ ona ndingĩkĩenda kwanũrwo, no nĩ tũkwamba tũkĩmenye atĩrĩrĩ, atukagĩrĩrwo kũ akĩrĩma kana akĩhanda kana akĩgetha. No wega gũkĩmenya kũrĩa mũtumia waku atukagĩrĩrwo, na maũndũ mothe nĩ mahũthagio nĩ ũndũ wa andũ kwaranĩria na kũhingũkanĩra ngoro, tondũ ũngĩrakarĩra thĩinĩ no ũgere ngero nake mũtumia waku, no ũkorwo ona ndamenyaga nĩ ahĩtagia. Koguo ũndũ wothe nĩ gũikara thĩ na kwaranĩria na njĩra ya mĩario, ti njĩra ya banga kana ya kwanũra na haro. Nĩ kwaranĩria na gũkĩmenya kũrĩa tukagĩrĩrwo, na kangĩkorwo ge kamũtugo rĩ, ona no ũgĩte mũndũ ũmwe kana andũ erĩ nĩgetha mũkĩarie ũhoro ũcio. Yes. He hewi haha ndiĩ kana egũbatara ndagĩtarĩ. Mũtumia wake ũkoretwo akĩhũthĩra ndawa cia gũbanga ũciari, na ninataka watoto, nisaidieni. Ngwĩciria nĩ tũgũteithio nĩ Mr. Mumenya, no ngwĩciria ũhoro wa kũbanga ũciari rĩ, nĩ ũndũ mũndũ abatiĩ kuonana na ndagĩtarĩ na nĩgetha ahote kũgĩa na macaũ, na ti mũndũ ũmwe, andũ moyanaga ta marĩ erĩ magathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, magatarwo, makaheo counseling ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha kĩhiko kĩao gĩkarũgama. No ta rĩu ndingĩtuĩka atĩ niĩ nĩ ndĩrĩmeragia ndawa ona thiri kana ona kĩa hinya, tondũ rĩu hau ti 1 + 1 = 1, ĩyo 1 + 1 yao nĩ ta 2, tondũ rĩu mũndũ areka ũrĩa ekwenda. Yes. Ngwĩciria wega nĩ maikare thĩ maranĩrie, tondũ nyingĩ nĩ ũru ta ndeto ici ciĩkwo thĩinĩ wa mĩciĩ, ũgakora rĩngĩ atumia mahũthĩraga ndawa na athuri ao matiũĩ, na rĩrĩa mũthuri akamenya, ndeto ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩ njũru. Korwo andũ aya no maikare thĩ marĩ erĩ, amwĩre, "Rĩu rĩ, niĩ nĩ ndĩrenda mwana na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra family planning." Ũguo no gũthiĩ mangĩthiĩ matige kũhũthĩra family planning ĩyo, mathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ndeto ĩyo yagĩrĩre na magĩe na mwana. No nĩ wega andũ kwaranĩria, tondũ mũngĩaga kwaranĩria kana gwĩkaga maũndũ na hitho ti wega. Ĩ, tondũ no makosi rĩngĩ thĩna ũngĩ mũnene wĩrĩte hihi nĩ ciana ũrenda gũ space, ũkore rĩu ona ndawa icio rĩ, ndũkagĩa mwana ũngĩ thutha ũcio. Ũguo rĩ, andũ nĩ matige gwĩka ũndũ na hitho nĩgetha mũtikana blame, kaba gũthiĩ mũtarwo nĩ ndagĩtarĩ, mũgĩka inyuĩ nĩ mũramenya atĩ nĩ twaiguithanĩirie na nĩ kwa ihinda rĩigana atĩa. Ũguo nawe ndũngĩgĩtia mwana angĩkorwo nĩ mwaiguithanĩirie nginya hĩndĩ ĩyo mwarĩkanĩrie kinyanĩre. Yeah. Mimi ndoa yangu ni wazazi wa bibi yangu, juu kila mara kwao mambo ambayo wanampa si ya kujenga boma. Kwa kweli ananipenda, tuko na watoto, lakini mimi nimechoka na safari kila wakati kwao. Kwetu tunajenga kwetu lini? Nitafanyaje? In-laws. In-laws. Na nĩ twahutĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhoro wa in-laws hanini. Ngũririkana. Ĩĩ, na tũkiuga in-laws nĩ mathũkĩtie mĩciĩ mũno, na no wega ta rĩu ithuĩ ũrĩa nĩ twahenie ngarakano ithuĩ ũrĩa twahikania, ũrĩa twarĩkanĩire, mũndũ wa kuma mwena witũ kana mwena ũyũ nĩ oke icera na tũkĩigane thikũ cigana, akĩria hau rĩ, nĩ endwo nĩ Ngai, nĩgetha rĩrĩ tũtikae kũmenana. We agĩthoma na nĩ arathoma, hihi my brother nĩ arathoma, hihi mũciari wakwa. Ũguo rĩ, korwo mũthuri ũyũ no maikare thĩ na mũtumia ũcio wake, na tondũ mũtumia nĩ amwendete rĩ, maikare thĩ amwĩre, "Rĩu rĩ, reke twake gwitũ, tondũ kwanyu rĩu rĩ nĩ waumire, reke twake gwitũ." Na nĩkĩo maandĩko maugaga mwanake nĩ agatiga ithe na nyina ona mũirĩtu, andũ acio erĩ moyane. Tũtikuga mage kũhe aciari gĩtĩo, no ningĩ rĩrĩ, ndũngĩgĩkua mathĩna ma kwanyu mothe ũrehere mũthuri guo, kana ma your sisters kana your brothers, gũkuirwo nginya nĩ jirani wa kwanyu gĩcagi no ũrenda gũthiĩ. Nĩ wega kũmenya mũciĩ nĩ waku, aka mũciĩ waku. Okay. Na no nyende haha Jane warie, tondũ gũkĩrĩ mother in law mokaga magaikara kwa mũndũ mũciĩ, magoka matirĩ na ihenya. Tondũ ya thenema TV-inĩ ũkona okĩte agaikara rĩu ona no aratawara mũriũ. Hĩ, kau nĩ kaũndũ koru. Ti kega. So bad. Ndĩkoragwo ĩ mbica njega ona hanini, na no nyende kwarĩria andũ arĩa makoretwo makinyĩte stage ya gwĩtwo in-law. Ithuĩ nĩ hĩndĩ tũranjirie gũkinya na nĩ tũtũrĩte tũĩ atĩrĩrĩ, mũciĩ Na mũciĩ ũrĩa ũngĩ nĩ ũheo gĩtĩo. O toguo we mathaini rũ, ũngĩenda gwaku kũheo gĩtĩo nginya nĩ andũ a itũra, nginya nĩ andũ a bamĩrĩ yanyu, onawe nĩ wega kũhe mĩciĩ ya ciana cianyu gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tondũ ta rĩu ndũngĩoyaga magũrũ ũgathiĩ ũgaikara kwa mwarĩ waku kana kwa mũriũ waku na ũgatua nĩ wakinyire, na rĩngĩ nĩ ũtigire mũthuri ũrĩa wĩ waku. Ũrenda nake aroragwo nu yũngĩkora nakuo nĩguo ũkire nake ũngĩ ũkũroragĩra, tondũ nawe nĩ wathiĩ Ũtarĩ na ihenya. Ũtarĩ na haraka, no kakwĩre atĩrĩrĩ, ndonire mũthuri ũyũ nĩ arabatara gũteithio ĩ, ngĩũka kũmũteithia. Koguo nĩ wega mũno o mĩciĩ yothe ĩheo gĩtĩo. Mathaini rũ nĩ aikare gwake, nĩ arore mũciĩ wake, reke aceragĩrwo na gĩtĩo. Na gĩtĩo kĩrĩa kĩega rĩ, nĩ gũceraga kwa mũriũ kana kwa mwarĩ waku hena gĩtũmi kĩiganu. No ndũngĩthiĩ ũkahangi igoti, ũkahangi kĩondo gĩaku hau, ũgatũraga hau, ũgathiaga bafu ĩrĩa marathiĩ mũthenya mũthenya mũthenya, na ũgakorwo nginya ti mũrimũ wa kũrehire. Ti ũru, tondũ harĩ gĩtũmi kĩngĩrehe mũciari gwaku barũthi, na gĩkorwo gĩ gĩtũmi gĩtĩkĩrĩku biũ. Nake ũngĩona agĩũka gwaku wĩna ũhoti nginya wa kũmũiga rumu yake, ti ũgakoma single room nake hau thĩ, wĩna ũhoti wa gũkorwo nĩ ũramũiga handũ hega, kana ona wĩna ũhoti wa kũmũiga kwa mũrata waku wĩna rumu ũngĩthiaga kũmũrorera ho. Mĩciĩ yothe nĩ heo gĩtĩo. Alright. Haya, he mũndũ ũroria, ndĩna mũndũ rũme ũrenda kũhikia, ahikia mũtumia wa kerĩ. Auge wĩna mũciĩ ũngĩ, na angĩgĩkorwo na mũtumia ũngĩ rĩ, itua nĩ rĩo ũrahikio, tondũ we ũngĩigua nĩ ũkũhika wĩ wa kerĩ rĩ, nĩwe wĩyũĩ, waigua nĩ ũkũhota gũkorwo wĩ wa kerĩ, na mbara iria cingĩkiuma mwena ũrĩa ũngĩ, korwo wĩna mwĩrĩ wa kwanũrwo, itua nĩ rĩake, tondũ rĩu rĩ, we nĩ aramenya. Korwo ndaramenya rĩ, ũcio no tũmũteithie, no angĩkorwo nĩ aramenya biũ, ndagũthaitha tafadhali, nĩ wega kũhe mũtumia ũcio ũngĩ gĩtĩo, na nĩ wega kũhe mũciĩ wene gĩtĩo, o ta ũrĩa nawe ũngĩenda gwaku kũheo gĩtĩo. Tondũ rĩu rĩ, waika wĩ wa kerĩ rĩ, ndũĩ atĩa kana nyingĩ nĩekũrehe wa gatatũ. Ũguo rĩ, korwo ũtangĩhoya Ngai akũhe ũrĩa wĩ waku. Okay. Alright. Ndikwenda Jane ongerere kaũndũ. Niĩ ndĩna mũndũ no ndiũĩ kana nĩ anyendete. Ingĩka atĩa menye kana nĩ anyendete, na nĩguo ndĩmwendete. Onake augaga anyendete mũno, no ndanyonagĩra time. Ingĩka atĩa? Ngwĩciria o toguo tũrauga wendo wanjagio nĩ Ngai rĩ, angĩkorwo hena mwaki wakĩtio nĩ Ngai, ona geka mwaki kanini, mũthenya ũmwe no ũkaneneha. Nĩũĩ andũ mambaga kwendanĩra thiri-inĩ ona matiugaga. Ona ta rĩu barũthi ũngĩkorwo hena mũirĩtu wendete na nĩ ũrenda kũmũhikia rĩ, wambaga kũmĩtua thiri. No tondũ mwaki ũcio nĩ Ngai wakĩtie, nĩ atũmaga ũnenehe na ũreme kũhithĩka. Koguo ndagakorwo na haraka ya kũmenya, ona ndakarĩe irio citarĩ hĩu. Nĩ areke cihĩe nĩgetha cihũrwo, andũ marĩe irio hĩu, matikarĩe irio njĩthĩ. Bas. Hiyo ndio habari. Okay. Nginya nyambe ndĩcirore. Mũthuri athiaga ta mĩeri 3, he bata wa kũmwarĩria rĩngĩ. Athiaga ta mĩeri 3, tũtinakĩrwo kana nĩ wĩra kana nĩ kũ. Ndanatwĩra kũrĩa athiaga, tondũ rĩngĩ ona no rĩngĩ no tũmũcongratulate tuge ĩ mũthuri ũcio nĩ hard working, mĩeri 3 no nĩ acokaga agoka. No rĩu ngwĩciria arakĩmaanisha nĩ atigagwo mĩeri 3, na kĩu nĩ kĩrĩro gĩkoragwo na atumia aingĩ mũno, na nĩ kũbataranagia ndũka revenge, no kũrũgama wega na gwĩtua mũtumia mwega, tondũ rĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga athiĩ mĩeri 3 rĩ, ona arorete gũthiĩ na 5, wambe ũthondeke kĩrĩa kĩngĩtũma akorwo nĩ athiaga. Tondũ ũngĩmwenda no mũtungate ta mũthuri, no muonie wendo, no mũhe services ciothe ta mũtumia ngatha, no tuĩke mũtumia ngatha, nĩ egũthiĩ anyihĩtie, athiĩ mĩeri 2, athiĩ 1, atige gũthiaga. Okay. Ndĩrona tũrorete gũtiriha mathaa maitũ nĩ gũthira marathira, na session ĩno ya ciũria kĩna ciũria nyingĩ, ũguo tũtigũkorwo tũrĩkĩtie ciothe, rĩngĩ tũgathiĩ na mbere na icio ingĩ cigũtigara, na iria ikorwo Tuesday. Niko kwa ndoa kwa 26 years, nina bitterness sana kwa sababu nilikuwa na boyfriend before na hatukukosana, ni kazini yake aliingilia. Yeye pia amesubuliwa na bibi yake wa kwanza, amemwacha tena akaoa wa pili, na pia wanasubuana. Na nampenda sana, nifanye aje na yeye pia ananipenda? We. Neke hiko-inĩ. We. Githĩ ti mũhiku mũtumia ũcio? Nĩ mũhiku. Na nĩ arĩ na ex. Ĩĩ. Na kũratuĩka kĩhiko kĩu gĩake kĩaingĩrĩirwo nĩ cousin yake. Tareke njokire message hiyo. Nilikuwa kwa ndoa for 26 years. Nina bitterness sana kwa sababu nilikuwa na boyfriend before na hatukukosana, ni kazini yake aliingililia. Yeye pia amesumbuliwa na bibi yake wa kwanza, amemwacha tena akaoa wa pili, na pia wanasumbuana, na nampenda sana, nifanyeje? Na yeye pia ananipenda. Rĩu arenda gũtuĩka wa gatatũ. Twawe na thĩna. Hena thĩna. Rĩu nĩ oime gwake athiĩ atuĩke wa gatatũ. Atuĩke wa gatatũ. No wega kwĩyũria gacheni kau nĩ karonania ũndũ. Already ta mũndũ mũũgĩ rĩ, nĩ ũbatiĩ gũthoma hena kaũndũ gatarathiĩ wega. Na korwo Ngai no ateithie mũtumia ũcio rĩ, ambe athirwo nĩ bitterness na realize we nĩwe ũ, nĩgetha acoka to her sense nĩ ekũhota gũtua matua marĩa mega. Ndakae gwĩka kĩũndũ gĩkamũrehera thĩna. Tondũ mũrimũ wa mũcoka ndũĩ nĩ ũguo kĩrĩa mũndũ. Ahota gwĩciria ũrĩa matiganĩte mĩaka ĩyo na boyfriend ĩyo yake rĩ, ecie wendo no ũcio. Na no korwo nĩ warogirwo, tondũ rĩu rĩ, no igua hena andũ mahĩtũkĩire wendo-inĩ ũcio. Ĩni ũkĩgaĩtwo, ti ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo, nĩ mũgae mũno. Nĩ muonorie ũgatuĩka kĩnuthu. Koguo ndagakinyĩrĩrwo nĩ kĩndũ kĩihũrĩrĩru kĩraitĩkĩrĩra. Na tena ingĩmũteithia atĩrĩrĩ, arũgame wega, tondũ tugaga redio ĩno nĩ gospel station. Na tũthaithaga andũ mathiĩ kanitha-inĩ na marũgame wega. Nĩ athiĩ kanitha-inĩ, ambe atungate Ngai, ambe atigane na iũndũ, tondũ rĩu nĩ gĩtagwo gĩkundo kĩrigicanu na kĩrathiĩ na mbere kũrigicana. Mũndũ ũrĩa ũngĩmũteithia kũrigicanũra wega no kũrũgama wega na Ngai na gũthiĩ kanitha-inĩ, gũtungata Ngai, amenya ma nĩ kũmũkũra ũkombo-inĩ. Okay, ithikĩrĩrie tũkinyie hau tuge ũhoro na nĩ mũkĩheana namba ya thimũ tondũ nĩ njũĩ mũkĩrĩ o ahũri biacara. Niĩ ngwaragia njĩtagwo Jane Mũmenya na ndĩ mũini wa gospel na ndĩ o mũruti wĩra wa biacara ya kwendia plots, na nĩ tũhũthĩraga namba ĩno ya thimũ 0720 560 892, 0720 560 892. Tũkoragwo mwena wa Ruiru, CK Building, room 129. Okay. Yes. Okay. Tondũ mũndũ angĩenda kũmuona no oke kũu. Mũndũ angĩenda gũtuona tondũ nĩ ũndũ wa mataro ta maya. Yes, mũndũ angĩkorwo na bata no atũkore kũu, nĩ tũkwaranĩria nake na tũteithanie maũndũ maingĩ. Okay. Yes. Very good, Mr. Mumenya. Yes, na nĩ ngenete nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM, nĩ ũndũ wa ndagĩka icio twakorwo twĩ nake na ciũria nyingĩ iria moria, na twĩhoke atĩ Jumaine yũkĩte nĩ tũkahota gũcokia ona iria makoria mũthenya ũcio, na Ngai ateithie mĩciĩ ĩrũgame, nĩgetha yarũgama onaguo bũrũri nĩ ũkũrũgama. Na tondũ kĩambĩrĩria kĩa Ngai nĩgetha aheane family, endaga nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũmbi wake. Ũguo Ngai ateithie family ĩrũgame wega, na nĩ ndakena mũno kahinda kau twakorwo twĩ hamwe, na arathime athikĩrĩria aitũ na Kĩgoco ĩtũre. Thank you so much. Na ngwĩciria ciũria icio ciatigana rĩ, nĩ nyingĩ, no tũgacokia mũthenya wa Tuesday ũkĩte, o hamwe na iria ikorio mũthenya ũcio. Na no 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 ndĩrenda mũthenya ũmwe mwarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ family investment cia family, ũrĩa andũ mangĩigithia na kwaga kwĩhithanĩra, atĩ ngamenya ndagũra gatĩri no kaĩ mũtumia ndangĩona ta itoĩ. Rĩu nĩ harĩ kaũndũ kũu ka wendo ũgũtũma mũndũ a display indo ciothe, kana nĩ display rũciũ ũbangĩrwo njama? Aca, wendo wa ma, hĩndĩ ĩrĩa wendo wa ma wĩho rĩ, maũndũ maya mangĩ mokaga me namba ciana kũu thutha kũraihu, tondũ tugaga Ngai namba ĩmwe, na ũgacoka ũgakorwo na family yaku ĩ hau namba igĩrĩ, koguo indo cianyu igĩũka ciĩ namba ithatũ. Ndigwĩciria no ũgĩcitambũre gũkĩra Ngai. All right. Yes. So, thank you. Yes. Kai kana ndĩmwanũre haro? Tũtikuga nũrwo, tondũ ona ndingĩkĩenda kwanũrwo, no nĩ tũkwamba tũkĩmenye atĩrĩrĩ, atukagĩrĩrwo kũ akĩrĩma kana akĩhanda kana akĩgetha. No wega gũkĩmenya kũrĩa mũtumia waku atukagĩrĩrwo, na maũndũ mothe nĩ mahũthagio nĩ ũndũ wa andũ kwaranĩria na kũhingũkanĩra ngoro, tondũ ũngĩrakarĩra thĩinĩ no ũgere ngero, nake mũtumia waku no ũkorwo ona ndamenyaga nĩ ahĩtagia. Koguo ũndũ wothe nĩ gũikara thĩ na kwaranĩria na njĩra ya mĩario, ti njĩra ya banga kana ya kwanũra na haro. Nĩ kwaranĩria na gũkĩmenya kũrĩa tukagĩrĩrwo, na kangĩkorwo ge kamũtugo rĩ, ona no ũgĩte mũndũ ũmwe kana andũ erĩ nĩgetha mũkĩarie ũhoro ũcio. Okay. Yes. He haha ndiĩ kana egũbatara ndagĩtarĩ. Mũtumia wake ũkoretwo akĩhũthĩra ndawa cia gũbanga ũciari, na ninataka watoto, nisaidieni. Ngwĩciria nĩ tũgũteithio nĩ Mr. Mumenya, no ngwĩciria ũhoro wa kũbanga ũciari rĩ, nĩ ũndũ mũndũ abatiĩ kuonana na ndagĩtarĩ na nĩgetha ahote kũgĩa na macaũ. Na ti mũndũ ũmwe, andũ moyanaga ta marĩ erĩ, magathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, magatarwo, makaheo counseling ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha kĩhiko kĩao gĩkarũgama. No ta rĩu ndingĩtuĩka atĩ niĩ nĩ ndĩrĩmeragia ndawa ona thiri kana ona kĩa hinya, tondũ rĩu hau ti 1 + 1 = 1. Ĩyo 1 + 1 yao nĩ ta 2, tondũ rĩu mũndũ areka ũrĩa ekwenda. Yes. Ngwĩciria wega nĩ maikare thĩ maranĩrie, tondũ nyingĩ nĩ ũru na ndeto ici ciĩkwo thĩinĩ wa mĩciĩ, ũgakora rĩngĩ atumia mahũthĩraga ndawa na athuri ao matiũĩ, na rĩrĩa mũthuri akamenya ndeto ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩ njũru. Korwo andũ aya no maikare thĩ marĩ erĩ, amwĩre rĩu rĩ, niĩ nĩ ndĩrenda mwana na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra family planning, ũguo no gũthiĩ mangĩthiĩ matige kũhũthĩra family planning ĩyo, mathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ndeto ĩyo yagĩrĩre na magĩe na mwana. No nĩ wega andũ kwaranĩria, tondũ mũngĩaga kwaranĩria kana gwĩkaga maũndũ na hitho ti wega, tondũ no makosi rĩngĩ thĩna ũngĩ mũnene wĩrĩte hihi nĩ ciana ũrenda gũ space, ũkore rĩu ona ndawa icio rĩ ndũkagĩa mwana ũngĩ thutha ũcio. Ũguo rĩ, andũ nĩ matige gwĩka ũndũ na hitho nĩgetha mũtikana blame-ane, kaba gũthiĩ mũtarwo nĩ ndagĩtarĩ, mũgĩka inyuĩ nĩ mũramenya atĩ nĩ twaiguithanĩirie na nĩ kwa ihinda rĩigana atĩa. Ũguo nawe ndũngĩgĩtia mwana angĩkorwo nĩ mwaiguithanĩirie nginya hĩndĩ ĩyo mwarĩkanĩrie kinyanĩre. Yeah. Mimi ndoa yangu ni wazazi wa bibi yangu, juu kila mara kwao mambo ambayo wanampa si ya kujenga boma. Kwa kweli ananipenda, tuko na watoto, lakini mimi nimechoka na safari kila wakati kwao. Kwetu tunajenga kwetu lini? Nitafanyaje? In-laws. In-laws. Na nĩ twahutĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhoro wa in-laws hanini. Ngũririkana. Ĩĩ, na tũkiuga in-laws nĩ mathũkĩtie mĩciĩ mũno. Na no wega ta rĩu ithuĩ ũrĩa nĩ twahenie ngarakano ithuĩ ũrĩa twahikania, ũrĩa twarĩkanĩire. Mũndũ wa kuma mwena witũ kana mwena ũyũ nĩ oke icera na tũkĩiga nĩ thikũ cigana akĩria hau rĩ, nĩ endwo nĩ Ngai, nĩgetha rĩrĩ tũtikae kũmenana. We agĩthoma na nĩ arathoma hihi my brother, nĩ arathoma hihi mũciari wakwa. Ũguo rĩ, korwo mũthuri ũyũ no maikare thĩ na mũtumia ũcio wake, na tondũ mũtumia nĩ amwendete rĩ, maikare thĩ amwĩre, rĩu rĩ, reke twake gwitũ, tondũ kwanyu rĩu rĩ nĩ waumire, reke twake gwitũ. Na nĩkĩo maandĩko maugaga mwanake nĩ agatiga ithe na nyina ona mũirĩtu, andũ acio erĩ moyane. Tũtikuga mage kũhe aciari gĩtĩo, no ningĩ rĩrĩ, ndũngĩgĩkua mathĩna ma kwanyu mothe ũrehere mũthuri guo, kana ma your sisters kana your brothers, gũkuirwo nginya nĩ jirani wa kwanyu gĩcagi no ũrenda gũthiĩ. Nĩ wega kũmenya mũciĩ nĩ waku, aka mũciĩ waku. Okay. Na no nyende haha Jane warie, tondũ gũkĩrĩ mother in law mokaga magaikara kwa mũndũ mũciĩ, magoka matirĩ na ihenya. Tondũ ya thenema TV-inĩ ũkona okĩte agaikara rĩu ona no aratawara mũriũ. Kau nĩ kaũndũ koru. Ti kega. So bad. Ndĩkoragwo ĩ mbica njega ona hanini. Na no nyende kwarĩria andũ arĩa makoretwo makinyĩte stage ya gwĩtwo in-law. Ithuĩ nĩ hĩndĩ tũranjirie gũkinya na nĩ tũtũrĩte tũĩ atĩrĩrĩ, mũciĩ na mũciĩ ũrĩa ũngĩ nĩ ũheo gĩtĩo. O toguo we mother-in-law ũngĩenda gwaku kũheo gĩtĩo nginya nĩ andũ a itũra, nginya nĩ andũ a bamĩrĩ yanyu, onawe nĩ wega kũhe mĩciĩ ya ciana cianyu gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tondũ ta rĩu ndũngĩoyaga magũrũ ũgathiĩ ũgaikara kwa mwarĩ waku kana kwa mũriũ waku na ũgatua nĩ wakinyire, na rĩngĩ nĩ ũtigire mũthuri ũrĩa wĩ waku ũrenda nake aroragwo nũ ũngĩkora nakuo nĩguo ũkire nake ũngĩ ũkũroragĩra, tondũ nawe nĩ wathiĩ Ũtarĩ na ihenya. Ũtarĩ na haraka, no kakwĩre atĩrĩrĩ, ndonire mũthuri ũyũ nĩ arabatara gũteithio ĩ, ngĩũka kũmũteithia. Koguo nĩ wega mũno o mĩciĩ yothe ĩheo gĩtĩo. Mother-in-law nĩ aikare gwake, nĩ arore mũciĩ wake, reke aceragĩrwo na gĩtĩo. Na gĩtĩo kĩrĩa kĩega rĩ, nĩ gũceraga kwa mũriũ kana kwa mwarĩ waku hena gĩtũmi kĩiganu. No ndũngĩthiĩ ũkahangi igoti, ũkahangi kĩondo gĩaku hau, ũgatũraga hau, ũgathiaga bafu ĩrĩa marathiĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya, na ũgakorwo nginya ti mũrimũ wa kũrehire. Ti ũru, tondũ harĩ gĩtũmi kĩngĩrehe mũciari gwaku barũthi, na gĩkorwo gĩ gĩtũmi gĩtĩkĩrĩku biũ. Nake ũngĩona agĩũka gwaku wĩna ũhoti nginya wa kũmũiga rumu yake. Ti ũgakoma single room nake hau thĩ, wĩna ũhoti wa gũkorwo nĩ ũramũiga handũ hega, kana ona wĩna ũhoti wa kũmũiga kwa mũrata waku wĩna rumu ũngĩthiaga kũmũrorera ho. Mĩciĩ yothe nĩ heo gĩtĩo. Alright. Yes. Haya, he mũndũ ũroria, ndĩna mũndũ rũme ũrenda kũhikia, ahikia mũtumia wa kerĩ. Hey. Auge na mũciĩ ũngĩ, na angĩgĩkorwo na mũtumia ũngĩ rĩ, itua nĩ rĩo ũrahikio, tondũ we ũngĩigua nĩ ũkũhika wĩ wa kerĩ rĩ, nĩwe wĩyũĩ, waigua nĩ ũkũhota gũkorwo wĩ wa kerĩ na mbara iria cingĩkiuma mwena ũrĩa ũngĩ, korwo wĩna mwĩrĩ wa kwanũrwo, itua nĩ rĩake. Tondũ rĩu rĩ, we nĩ aramenya, korwo ndaramenya rĩ, ũcio no tũmũteithie, no angĩkorwo nĩ aramenya biũ, ndagũthaitha tafadhali, nĩ wega kũhe mũtumia ũcio ũngĩ gĩtĩo, na nĩ wega kũhe mũciĩ wene gĩtĩo o ta ũrĩa nawe ũngĩenda gwaku kũheo gĩtĩo, tondũ rĩu rĩ, waika wĩ wa kerĩ rĩ, ndũĩ atĩa kana nyingĩ nĩ ekũrehe wa gatatũ, ũguo rĩ, korwo ũtangĩhoya Ngai akũhe ũrĩa wĩ waku. Okay. Alright. Ndikwenda Jane ongerere kaũndũ. Niĩ ndĩna mũndũ no ndiũĩ kana nĩ anyendete. Ingĩka atĩa menye kana nĩ anyendete, na nĩguo ndĩmwendete. Onake augaga anyendete mũno, no ndanyonagĩra time. Ingĩka atĩa? Hey, ngwĩciria o toguo tũrauga wendo wanjagio nĩ Ngai rĩ, angĩkorwo hena mwaki wakĩtio nĩ Ngai, ona geka mwaki kanini, mũthenya ũmwe no ũkaneneha. Nĩũĩ andũ mambaga kwendanĩra thiri-inĩ ona matiugaga. Ona ta rĩu barũthi, ũngĩkorwo hena mũirĩtu wendete na nĩ ũrenda kũmũhikia rĩ, wambaga kũmĩtua thiri, no tondũ mwaki ũcio nĩ Ngai wakĩtie, nĩ atũmaga ũnenehe na ũreme kũhithĩka. Koguo ndagakorwo na haraka ya kũmenya, ona ndakarĩe irio citarĩ hĩu, nĩ areke cihĩe nĩgetha cihũrwo, andũ marĩe irio hĩu, matikarĩe irio njĩthĩ. Bas. Yes. Hiyo ndio habari. Okay. Nginya nyambe ndĩcirore. Mũthuri athiaga ta mĩeri 3, he bata wa kũmwarĩria rĩngĩ. Athiaga ta mĩeri 3. Tũtinakĩrwo kana nĩ wĩra, kana nĩ kũ. Ndanatwĩra kũrĩa athiaga, tondũ rĩngĩ ona no kũinũka. Rĩngĩ no tũmũcongratulate tuge, ĩ mũthuri ũcio nĩ hard working, mĩeri 3 no nĩ acokaga agoka. No rĩu ngwĩciria arakĩmaanisha nĩ atigagwo mĩeri 3, na kĩu nĩ kĩrĩro gĩkoragwo na atumia aingĩ mũno, na nĩ kũbataranagia ndũka revenge, no kũrũgama wega na gwĩtua mũtumia mwega, tondũ rĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga athiĩ mĩeri 3 rĩ, ona arorete gũthiĩ na 5, wambe ũthondeke kĩrĩa kĩngĩtũma akorwo nĩ athiaga, tondũ ũngĩmwenda no mũtungate ta mũthuri, no muonie wendo, no mũhe services ciothe ta mũtumia ngatha, no tuĩke mũtumia ngatha, nĩ egũthiĩ anyihĩtie, athi mĩeri 2, athiĩ 1, atige gũthiaga. Okay. Ndĩrona tũrorete gũtiriha mathaa maitũ nĩ gũthira marathira, na session ĩno ya ciũria kĩna ciũria nyingĩ, ũguo tũtigũkorwo tũrĩkĩtie ciothe, rĩngĩ tũgathiĩ na mbere na icio ingĩ cigũtigara, na iria ikorwo Tuesday. Niko kwa ndoa kwa 26 years, nina bitterness sana kwa sababu nilikuwa na boyfriend before na hatukukosana, ni kazini yake aliingilia. Yeye pia amesubuliwa na bibi yake wa kwanza, amemwacha tena akaoa wa pili, na pia wanasubuana, na nampenda sana, nifanye aje na yeye pia ananipenda? We kihiko-inĩ we ile ni muhiku mutumia ũcio ni muhiku na nĩ arĩ na ex na kunatuĩka kihiko kiu gĩake kĩaingĩrĩirwo nĩ kazini yake. Tareke njokire message hiyo. Nilikuwa kwa ndoa for 26 years. Nina bitterness sana kwa sababu nilikuwa na boyfriend before na hatukukosana, ni kazini yake aliingililia. Yeye pia amesumbuliwa na bibi yake wa kwanza, amemwacha tena akaoa wa pili, na pia wanasumbuana, na nampenda sana, nifanyeje na yeye pia ananipenda? Rĩu arenda gũtuĩka wa gatatũ. Twawe na thĩna. Hena thĩna. Rĩu nĩ oime gwake athiĩ atuĩke wa gatatũ. Atuĩke wa gatatũ. No wega kwĩyũria gacini kau nĩ karonania ũndũ. Already ta mũndũ mũũgĩ rĩ, nĩ ũbatiĩ gũthoma hena kaũndũ gatarathiĩ wega. Na korwo Ngai no ateithie mũtumia ũcio rĩ, ambe athirwo nĩ bitterness na realize we nĩwe ũ, nĩgetha acoka to her sense nĩ ekũhota gũtua matua marĩa mega. Ndakae gwĩka kĩũndũ gĩkamũrehera thĩna. Tondũ mũrimũ wa mũcoka ndũĩ nĩ ũguo kĩrĩa mũndũ. Ahota gwĩciria ũrĩa matigarĩte mĩaka ĩyo na boyfriend ĩyo yake rĩ, ecie wendo no ũcio. Na no korwo nĩ warogirwo, tondũ rĩu rĩ, no igua hena andũ mahĩtũkĩire wendo-inĩ ũcio. Ĩni ũkĩgaĩtwo, ti ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo, nĩ mũgae mũno. Nĩ muonorie ũgatuĩka kĩnuthu. Koguo ndagakinyĩrĩrwo nĩ kĩndũ kĩihũrĩrĩru kĩraitĩkĩrĩra. Na tena ingĩmũteithia atĩrĩrĩ, arũgame wega, tondũ tugaga redio ĩno nĩ gospel station, na tũthaithaga andũ mathiĩ kanitha-inĩ na marũgame wega. Nĩ athiĩ kanitha-inĩ, ambe atungate Ngai, ambe atigane na iũndũ, tondũ rĩu nĩ gĩtagwo gĩkundo kĩrigicanu na kĩrathiĩ na mbere kũrigicana. Mũndũ ũrĩa ũngĩmũteithia kũrigicanũra wega no kũrũgama wega na Ngai na gũthiĩ kanitha-inĩ gũtungata Ngai, amenya ma ma nĩ kũmũkũra ũkombo-inĩ. Okay, ithikiri tukinyia hau tuge ũhoro na nĩ mũkĩheana namba ya thimũ, tondũ nĩ njũĩ mũkĩrĩ o ahũri biacara. Ĩĩ, niĩ ngwaragia, njĩtagwo Jane Mũmenya, na ndĩ mũini wa gospel, na ndĩ o mũruti wĩra wa biacara ya kwendia plots, na nĩ tũhũthĩraga namba ĩno ya thimũ 0720 560 892, 0720 560 892. Tũkoragwo mwena wa Ruiru, CK Building, room 129. Yes. Okay, tondũ mũndũ angĩenda kũmuona no oke kũu. Mũndũ angĩenda gũtuona, tondũ nĩ ũndũ wa mataro ta maya. Yes, mũndũ angĩkorwo na bata no atũkore kũu, nĩ tũkwaranĩria nake na tũteithanie maũndũ maingĩ. Yes. Very good, Mr. Mumenya. Yes, na nĩ ngenete nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM, nĩ ũndũ wa ndagĩka icio twakorwo twĩ nake na ciũria nyingĩ iria moria, na twĩhoke atĩ Jumaine yũkĩte nĩ tũkahota gũcokia ona iria makoria mũthenya ũcio, na Ngai ateithie mĩciĩ ĩrũgame, nĩgetha yarũgama onaguo bũrũri nĩ ũkũrũgama. Na tondũ kĩambĩrĩria kĩa Ngai nĩgetha aheane bamĩrĩ, endaga nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũmbi wake. Ũguo Ngai ateithie bamĩrĩ ĩrũgame wega, na nĩ ndakena mũno kahinda kau twakorwo twĩ hamwe. Ngai arathime athikĩrĩria aitũ na Kĩgoco ĩtũre. Thank you so much. Na ngwĩciria ciũria icio ciatigana rĩ nĩ nyingĩ, no tũgacokia mũthenya wa Tuesday ũkĩte, o hamwe na iria ikorio mũthenya ũcio. Na no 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 ndĩrenda mũthenya ũmwe mwarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ family investment cia family, ũrĩa andũ mangĩigithia na kwaga kwĩhithanĩra, atĩ ngamenya ndagũra gatĩri no kaĩ mũtumia ndangĩona ta itoĩ. Ii. Rĩu nĩ harĩ kaũndũ kũu ka wendo ũgũtũma mũndũ a display indo ciothe, kana nĩ display rũciũ ũbangĩrwo njama? Aca, wendo wa ma, hĩndĩ ĩrĩa wendo wa ma wĩho rĩ, maũndũ maya mangĩ mokaga me namba ciana kũu thutha kũraihu, tondũ tugaga Ngai namba 1, na ũgacoka ũgakorwo na bamĩrĩ yaku ĩ hau namba 2, koguo indo cianyu igĩũka ciĩ namba 3. Ndigwĩciria no ũgĩcitambũre gũkĩra Ngai. All right. Yes. So, thank you. Yes. Kĩgoco FM, mũciĩ wa thayũ.